Nikoro mirira gutharara gwa thayo thutho wa maumirira magithurano kinene gutangathwo undu uria utumite bishofu akanitha wa ACK kuma gicigo kia Mount Kenya kuria muingi uthingate thayo wa bururi na metheme gutumirwo ni atongoria. Makiaria na andiki a mohoro bishofu aya matongoretio ni Bishop Julius Wanyoike wa diocese ya Thika na Julius Karani wa diocese ya Murang'a ya Muhuro ni maugite ni makenetio ni wira uria ukoretwo ukirutwo ni maabitha a ugitiri gutigirira thayu ni wacokereria. All the losers to embrace the outcome of the elections and join the winners in healing the country and building the nation. Aria matanahota kuhota thiini wa itiria maracindanagira metikire kwamukira uguo a Kenya maroigire noguo githurano kirathire na manyitane na aria marahotire nigetha tuhote kuhonia na gukuria bururi uyu witu wa Kenya. Oho ni moriti a Kenya gwithema na mirurungano na kuria gwataniro ya NASA kuhuthira igoti niguo kihoto na maguthingatwo. Ni moriti maabitha a ugitiri kwaga gutumira hinya mukiru makingethanira na arurungani. Tukwenda gucokia ngatho kuri andu aria maturangiraga thigari na aria angi othe ni undu wa wira munene uria mararutire wa kuiga thayu hindi ya mbere na hindi ya githurano ona thutha wa ithurano. Ngiribotera Kameme TV, Getwa Wanjiku wa Waweru.